na nyumba yitu cio niguo muti uria twitaga muirungi niguo cio ngiorora wega uguo ni ukuona ti kamuti kanini muno no ni ugwicoka uraihe biu ona waraiha no utuike kimuti kinene cio niguo muirungi muthungu ni mundu muru ona mawega make tondu atunyararire agita muti ucio the African tea kuma hau he muirungi andu aingi muno ni makoretwo makiuria uhoro wa muti witagwo mutei cio niguo mutei ngiruthiriria ni ukuona mutei wega uguo ugikurane mutei ni kuga atia haha he muti wa muiri muiri ni kimuti kinene muti kinenehaga no ni wega kurugamia kamera uguo ni getha tugakiona muti ucio uria ugikoragwo ukihana muti ucio wa muiri niguo witagwo scientifically Prunus africanus uguo niguo muti ucio witagwo haha ni turi kamuti kangi getagwo muharangware gaka ni kanini na ni kari tumiigua ni uratuona na no kugetagwo mutoero muharangware noguo mutoero uyu niguo twitaga mutundu wa njora mutundu wa njora na ni muingi haha kumanagia na hau ni kuri miti igana ona haha tungikorwo tukibatara kumikurana na miti to iria minene ona tu tunini no miti ucio niguo muthunga uririkane ni turi muthunga na ni turi kihiu ucio ni muthunga na ni nenehaga na njira nene uria ndeta muharangware na mutoero niguo ucio na noguo uyu no wona wathiathia ukaneneha riu niguo ucio wi muti munene muharangware kana mutoero ni uri ngurani ya muharangware uyu uria turanda kwaria uhoro waguo uyu ungiruthiriria ta riu gaka ni kamuti ukuona ni kararaiha no koime nginya muthigi ona ni karaihu uguo na wona tuoka ni tukurora tuone riu kamuti kau wega uguo muti ucio ndireciria ingikagarora mwena ucio uguo ni gekuhota kuoneka wega tondu miti imwe iraturiga tondu tutirahota kumirora wega warora uguo ni ugukihota kuona muti ucio turauga wa muharangware mwitikire twambe turengere hau ni getha twethe handu he muti ungi wa muthemba ungi ni njugite muno muno uhoro wa muti uyu wa mukigi ndironi haha uguo ati ndikariganirwo ni mukigi mukigi noguo witagwo mucomoro ni uriagwo no ndukiriagwo oro uguo wi mutaratara wayo haha ndona muti witagwo murigono murigono niguo ucio ucio thundo ya kahiti ya murigono murigono niguo ucio it is a kind of a shrub ngatho cia mwanya na nitugu